Muingi wa kaunti ya Nyandarua ni uretio gukorwo sheba na kwaga kugwa mutego-ini wa mũndũrũme ũmwe ũkoretwo agĩkungĩria andũ bara akimahenia ni county commissioner. Kurerikana akoretwo agĩkungĩria nginyagia atongoria kaunti ya bara ũcio ta arũgamĩrĩri a matũra kũrĩa arametia mbeca na kũmahe ciĩranĩro cia kũmahambia ngathĩ wĩra-inĩ wao, na oho nĩerĩga gwĩtia ambunge mbeca cia gũtabania mahoya marĩa abangĩte na agĩkungia bara ũcio wothe areĩtania na rĩtwa rĩa county commissioner wa kaunti ĩyo. Tunajua hata wanasumbua wananchi, wazee wale wanaenda kulipwa pension, anakuta mtu anajitokeza anasema yeye ako na taksi. Kwa nini uingie taksi hata ujui mwenyewe ni nani? Kama ni taksi basi awe mahali rasmi, awe ni mtu ambaye anajulikana, awe ni mtu wa bodaboda. So tunaomba kwamba watu wale ambao mwezi kuwatambua vizuri, tafadhali usifanye kazi na wao, maanake utakuja kupoteza mali yako. Akiaria hedi ya mabrama mashujaa muthenya wa ira, county commissioner wa kaunti ya Benson Lepamorijo oigĩte borithi nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gwethana na mũndũrũme ũcio, kũrĩa eranĩire gũtigĩrĩra mũndũrũme ũcio nĩ anyitwo na atacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Mpaka anataja hata jina langu kabisa, na hata namna inaitamka hiyo jina ajui. So huyo mtu tunamtafuta kwa karibu, tunamtafuta maafisa wetu kama CCIO na wengine tunajaribu kutafuta huyo mtu. Kuna mtu anasema yeye ni county commissioner Nyandarua, na si mara ya kwanza, hata hapo mbeleni amekuwa akipotosha watu. Ni aratarĩria mũingĩ wa kaunti ya bata wa gwĩkinya wabici-inĩ cia thirikari rĩrĩa mũndũ abatara ũteithio o wothe nĩguo kwĩrigĩrĩria kumana na mĩtego ta ĩyo ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria mũndũ gwĩkora haceke thutha-inĩ. Kama unataka kuona county commissioner ama ofisa yote wa serikali, fika kwa ofisi rasmi uonane na huyo mtu moja kwa moja. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte borithi no marethana na arĩa mathũkangĩtie reri ya kuma mwena wa Gilgil gũthiĩ Nyahururu, gũkũ akiuga nĩ ũgwati mũnene kuona reri ĩyo ĩtanyĩtwo gũkũria ũtonga wa mwena ũcio. Hakuna mtu anaruhusiwa kuharibu infrastructure. Kwa hivyo najua tayari maafisa wetu wa usalama wanashughulikia swala hiyo, na tunajaribu kutafuta wale wanahusika, maana sehemu iliharibika ni kubwa sana, so hatutaruhusu mtu yeyote kuja kuharibu rasilimali zetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.